Akinya ali akijira, sasa kama unataka kunijua vizuri utanijua leo. Ona kintaguo tumufuta kigaha. Taguo ciothe akigaha. Ndamaka muturire-ini wakwa toria ndamakire muthenya ucio. Ndionire ringi on ndiatharirie undu ungi. Tonikio kuona Muiretu uyu ri ndari muiretu, yani muiretu halisi. Ari na kiundu kia undurume. Nona yani ari muihuru yani ungiamurorire uguo wega ri na riu maitho ma thiini fiu fiu ri niguo wona ni ta mundurume muiretu. Ndoru toikaranga nake ri anjirie Jumi cio ni tukisumbuana. We kaa huku usaidie familia yenu juu uliniambia mjakaa vizuri. Riu tukiambiriria guikaraga nake. Twambiriria guikaraga nake ri ndanyonagi matharau. Ona ndamwira ringi ndina gabata ka mbia na tinjiganu iria mami arenda gicagiri ni anjikagiriria. Ringi agakunyita uguo. Ni kunyita nginya njohera uguo na akanjigirira kuguru. Akanjira atiriri neza taka tukakae na wewe maisha sana wewe, neza tukae na wewe tukae na wewe juu sionagi kuwa demu mbaya, ndenda kundiga handu. Tondu ginya ona ngicogothwo ni mundu ri njira sasa unachokozwa na hawa wanaume, uracogothwo ni athuri aya na ni uraririkana muthuri waku uria gwekire. Nona riu maundu ta mau agikorwo ndeguka gukuruta cero riu ucio ni mundu rume oina gani akanjikira ruthuro ngoro-ini ngaigua ndire mundu comfortable. Tondu ni riria ndokirire ri ndokirire ngigua ni harandura fiu ru ha kianda wanda ni harandura fiu no riri wothe ri ni muthukangu wihurite giko giko giake mathakame riu muthuri mundurume yani ni mutumia. Teka kikinyo muthu riu aruta nguo ukiona uhoro ndona mbere ri ndionire undu ungi ogugwa ndaguire murire ngirikika to nie ndi ndona uguo muturire-ini wakwa othe nie no kuigua njiguaga. Kinyita guoko kijira usijali, nakupenda hiyo miaka yote tumekaa na wewe, nakupenda venye uko na usinichukulie vibaya venye nilifanya. Kenya kitatokea tutasolve. Tondu already ni akomire nawe hindi no te utakuigua ai tarora mwana oguo ri saitani akanjukira kana ndigaite ndikora ndigaikikira jiuri mai kwetu tora tondu atari hori nona ndwira mundu ati ndari na mwana na nu ona auga ni akuire ndo ndegukuri baba wa mwaneku. Mwiroreri wakwa ni ndakugeithia muno ni maritwa makwa njitagwo Simon K na ni ndakunyita ugeni thiini wa platform ino itu na ni thengiu nundu wa gwitikira ku subscribe na gwitikira gutwiroragira na agikorwo hihi ni utwiroragira na ndu subscribe ite ngwiraga njira iria ungi support platform ino nayo no go subscribe, so make sure you subscribe na ngwiraga wa subscribe ukahinya kindu gitaga notification bell niguo ndagikira content iyo ni kwiraga Simon ya upload kindu kieru. So karibuni sana muthenya wa umuthi itanathie muno ri ndugitikire tu nguririkania maundu manini ndina kambuni ya Tayari Lands and Housing iria ngoretwo ngikwenderia migunda nayo na ningwiraga kambuni ino niturehanite nayo for more than 5 years kana 5 years now na ningwiraga tutiri twakorwo na cases ocio the njuru na ndiri ndahurirwo thimu ni mundu kunegenia ni undu wa Tayari atianga ni undu wa title anga ni undu wa Asha uguo ningwiraga kiu nikio gitumaga ona ngorwo ndina confidence ya kumwira atiriri kambuni ino ni kambuni ya kwihokeka. Uguo ukigithia broti na kambuni ya Tayari menyaga ati uraigithia handu haria hagirire. Ni ndiramucokeria ngatho hindi ngi ni undu wa migunda iria turari nayo haria Katutu migunda iyo yathira na ndiramwira riu broti iria ndina cio ri ndina broti ci haria Kithioko ciramini icio ci handu hega muno handu ngiaka nginya broti cia gukomborithia kana nyumba iria ndiramwenderia ciringi 250 peke yake broti ciramini na taru he broti twendetie kundu ciari ramini tena muno
na broti cio twendagia 150 na he hindi ndiraheanite scenario yo he mutumia urenda kwendia broti hau aramiendia ciringi 450 mutumia ucio ri na ithe ndarakionire faida yake taru broti ci haria ciri 250 na ndiramurire mundu wothe uguthi site athiuria hau broti uria cirauma tauni-ini yo ndungiona broti ithe wa 500 na ndi ndimuraga gitumi kiria gitumaga wone tukiendia broti cirithi na kambuni ya tayari ndimura ta director ni surveyor kuma thiite tene muno makagura migunda iyo tero mugunda ucio turendia ni mugunda wa tene muno riu riria tinangia we ndangiendia ta andu aya angi endagia no kole mugunda thocio mugunda ikemwe hindi ro kwagurite ona 50 you can ona uguo ri guku ndimwiraga you are privileged kugura migunda na ithui na angikorwo nurenda guthi site ni ugathie urie hau tondu hari ona kambuni cirendia hau ri ni ugathie uhure thimu urie atiriri murendia migunda atia ungigakora mugunda urendio hau withi the wa 300 ndukana gure ucio witu I guarantee you that for free uguo ni handu hega muno uguo no ugure na ithui na wendie goro migunda iyo niyo twinayo twina migunda kuria Joska broti cia Joska handu gwaka na wikare tha ici ungenda kugurira mamu wanyu andu aria mwe diaspora mugurire hau ni hega muno kana ciana ciaku wigithie ni undu wa ciana ciaku no magurire hau ni hega muno cia Joska turendia 600 na installment ni 650 ukagirira 100 balance ukareha miri 6 cia kuria icio ndakuria cia 250 deposit ni 50 for installment plan balance ukareha na miri 6 twina migunda acres migunda ya 800 wenda ikemwe ikaigire ikaithatu uguo maundu macio mothe undu ucio ngingwire nona t-shirt ire njikirite ni itu guku ugenda guka gutrain ithui maundu megi videography photography film IT maundu megi computer maundu macio mothe tukuhe skills tukwiraga twikaga kindu gitagwo hands on training 100% ni practicals guku ni kuo kwega tondu uma guku ndubataraga guthie handu hangi ati gwetha ugi no ndu uria ndiramwira mwega muno ni ati mwana wothe aroka guku ni ndiratigire ni ndaikara nake thi wega tukaria ngamumenya wega ngamu understand na ati ona akiuma guku ngatigire ndamuonereria njira ati ngamwira we wagira gacira gaka ndukerira ni makerugamia wega tondu iyo niyo aim itu tumafundithie kindu makuhota ku benefit na kio no ngihoya Ngai ni ndimwira atiriri ciana icio ciothe ciroka guku mundu ndakanoke guku erire ati akiuma guku haria gathie akaugaga tigane gwa Saimo ndigire ha so namba itu ya thimu ni 0724333313 twina maundu maingi muno turafundithania guku ungikimenda no tuhurire na namba iyo mrehe ciana cianyu tucifundithie tumaririe wega muno makure wega makure me muthingi-ini nginya wa Ngai foundation ni njega maundu ta macio mothe taru na video ici twikaga nyingi ringi ni njuri muthio gukona video ina era uguo ki video gakora ringi kamera ni yaka kaundu no student ya matuoyaga tondu twendaga maundu maya tureka nginya mamenye ti ati ni ume haha riu nyingi umwire riu athi ayo ni wira ni mundu raruta maundu ta maya ma Saimo rimwe ni gwika uguo twendaga tukamaturini maundu macio mothe so marehe guku na nitukuhota kumahandu wega karibu sana thiini wa platform ino itu na Ngai wa muoya murathime ni gwitikira gutwirorera na gusubscribe thiini wa platform ino muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera kuma mwena wa Naikuru ni ya gutugeithia atwire maritwa make tuthikiririe rugano rwake ni Naikuru kana Nyandarua Naikuru okay no ucia wajiro ciarirwo ku Nyandarua sawa neho rugo ndago clarify uguo tuthikiririe rugano rwake na ni mutumia ni urone na kana na ni nyenda kugweta ngauga maundu baria mothe ukuigwa makiario thiini wa platform ino ucio ti murugamo wakwa ni murugamo wako wake we mwene kiumbe so muko karibu sana asanti karibu geithia eroreri coke tuthi na mbere kama ni tomaka tutabemata watariki jaribu Nyandarua Kipipili okay mtoto sialito tuli siana idhano Pasialito tuli tatu mwange pasi mpole ujoke kwa uru tukitiko tuli wewe wakaigana ndi wakere wendo wa kere ule wa gucoke wa gufuatite ni wa pasire okay ndi wakere ndio gukora ciari ri okay menya
ngimenya ndakorire aciari eri meho no twaikaraga ni macokire magitigana. Ni thomeire Karima primary. Ndiathomire muno ndakinyire class 5. Ndodo ru aciari gutigana na kie na mami ndari wira no kurimia. Na baba itu ni athamire riu guku Kenya agithi Tanzania. Riu tureretwo na mathina uguo. Riu haria ndatigire cukuru ri niho mami twathamire ku twaikaraga gwa cucu. Tugithire riu Tumaini. Twathi Tumaini ri challenges ni ciakorirwo nyingi tono na kuru ni kwambiriri muturire. Na ciana iria nini ni cio nini riu kungira. Riu ni tumire gicagi. Riu kure gwa cucu. Na tumire riu ni aciari akwa kuhitani ni mahitananga gikaingi. Na ni undu wa riu ciana ici nini babito ndenda ithu tugituma njwiri na tugikira mifuto. Niki? Ndiwe. Ngwiciri ni uria mareretwo kwao. Kari mukurino. Yes, tuciarirwo kanitha-ini wa Kurino. Na baba ndenda tugithi kanitha. Ya ndari muhonoku. Baba ndenda tugithi kanitha. Ndarenda muthi kanitha, ndarenda mwikire bivuto na ndarenda mutume njwiri. Riu enda ithuru tuikari uguo. Ona nginya mirira baba itu ndenda nginya tugitura. Riu endaga tuikari uguo ta ciana cia gicagi. Riu kiu nikio marahitania na mamu wanyu. Riu ona mahitanangagi muno kaingi ni ithuĩ gwikira mifuto tondu ona tutingiagikarire uguo gicagi tutegwikira mifuto mwana ni aguthia atenguke uguo aikare mbere ya aciari uguo tari wega. Muthenya umwe ni gwakeire na baba itu akiuga tutiguthi kanitha ucio wa Kurino twethe kanitha ungi tungithi. Na riria riu twathire kanitha ri twakorire baba anyitite gibanga hau agitwira tucoke kuria tuma. Mami ni arigirwo riu ni atia tugwika atia no manyumba-ini ya Ngai. Niho erire baba atue matua make. Baba gutua matua make ri atwirire tue mirigo ni na mami tuthi tutige brother yakwa kuu tondu riu niwe wari secondary. Riu hau niho twathamire na tugithi Tumaini. Twathia tukiraragirira tondu mami ndari fair. Na gwa cucu ri ni kuri matwarimaga. Na twarima riu indo makabeji icio riu nona ciari cia musimu riu mami tu hindi yo atigire ona makabeji na indo ta icio riu ona nguku na ng'ombe ri citiakinyite handu ati no ciendio na mami one mbia kana ciakinyite handu ha kurekia mami akendi matumbi akona mbia ona ng'ombe citiari cia gukamwo hindi iyo. Tondu twakoretwo twambiriru ni muturire twambiririe kuu. Riu twathamira twathi Tumaini ni twararagirira kwa mundu twathio kahora tukararirira ta kundu ta wa Njohi twathi ringi tukararirira kundu ta Ndemi. Riu murarara bara kana ni kwa mundu? Tukathi tukahoya kwa mundu kurara o mundu na kabagi gake na tukuo twake. Riu niguo riu twakinyire Tumaini. Riu Tumaini mwathi kwao? Tutiari kwa mundu twathiaga. Na mwathura Tumaini ni kimwarega guikara o town ici murararirira? Tondu mami ri athire akiona Tumaini ri kwina wira. Kwari na wira wa guthia wira wa kwenja waru na guthina marori riu magathi makenja waru. Riu tukiambiriri muturire kuu. Mami ari na tufie ecefeire kindu ta 3,000 nituo athire akigura kamatireci ga sekendi. Riu twakomaga hau ithuothe ni na sister ciakwa 3 na mami riu twakoma turi andu 5 riu hau. Baba ndegutubuatirira tondu aikarire mweri umwe akiendi indo iria ciothe ciari mugunda na ng'ombe ciothe na nguku agithi TZ. Athi Tanzania ri ona ndeguturirikana riu mami ni ang'ang'ane amenye kana ni ya kuingiri cukuru na kwari no ngi munini riu ni enda ikaraga nake na huru no githomo giakwa giathirire. Riu ni ang'ang'ane uyu wi secondary amurihire fee na aya angi anini eri me cukuru ri ona riu no nginya ari ng'ang'ana. Ni nderite mami haria githomo giakwa gakinyira akandwara kothi no kothi ona ndiahotekanire tondu riu nona tutiakiri no hoti. Na hau riu niho ndakinyire ngiona ai ni murigo guikaraga na mami na ciana citu na karumu gaka. Mami ni ari ng'ang'ana na kuu kafanyumire ona ninga muteithi. Na hau riu niho twambiririe gutiga riu sister yakwa uria munyinyi tugathi tukenja waru hamwe na mami. Nitwanjire waru twanjire to mami orire kuma 2018 kinya 2020. Atekiora? Uru kuma gwa baba ri
tuoka guko tumaini ri tuikarire kuma 2018 nginya 2020 oru ni kwenja waru mukiendagia kana mukiriha kiria mwenja tugathige barua twenja twiri tukunia no atuona twenja twiri tukarihwo tukainuka twenja tutatu tukarihwo tukainuka uguo uguo niguo rutwarira sister ciakwa ici nini no ru sitikigimarite uguo muno nindakinyire handu na ngikorwo ru na mundu unjaragiri muno maingi na ari mwana ke hindi we munini hindi ru ndari na miaka kindu 15 16 ni hau na mwana ke cio ru ni okaga gucera gwito ona mami ni amwe gutiro ndo atamwe tu niguo akinyire akinjira ru ri handu hatutindage tukigerera mathina ithuothe ati turathige barua hamwe ri tutangithi moyane na mundu toyo we muhikani ni ndo mathina maria riu mwinamo ndo mathina maria twinamo nigetha ona ndathiaga na kuu tondu ru kuu ndakihikite gutie yagitio uguo ri ndahoya ringi muthuri mbia ri nona riu niguhota gu support mami witu na ngihika uria ndeciragi nguoyo ri tiguo ndoirwo kihiko-ini kiu tondu ni ari na mutumia ungi na akimutiga riu na kuu mathamite tondu ona no guka mokite tumaini mathamite kuma ku jigua mathamite riu kuma na kuria rukina ngofu togwe kina ngofu na gifeferi riu haha we agikuoya ri ndukumenyaga na mutumia ungi ndiamenyaga ari na mutumia ungi ona ndacokire riu guka kumenya thutha-ini ona ngite ginya mwana na ni sister yake wanjirire riu uria ndeciragi guoyo kihiko-ini kiu ri tiguo ndoirwo tondu mamu wao ri ndanyendire ona hanini ona guti undu twaririirie ati nie ni ndathi gwake guti undu twaririirie no baba oni anyendete ndahikire 2020 hindi ya corona niguo ndahikire naguo tukadia ri musanu kuguo muno tondu nona wi moko-ini ma mwanyu ti maundu maingi uramenya nitagiikarire kuu na ngigeikara biu na ngigia mwana 2021 niguo ndagiire mwana tondu ni ona ndioi maundu na gwibanga na andu hindi o niguo ndagiire mwana na ndagia mwana ri machallenges magikorwo maingi kuria muthuri arutaga wira ri agifutwo arutaga wira wa gwikira mibaibo gu connect mai na indo ta icio agifutwo njui ni kigatumire afutwo no ri ni anyuaga piu riu afutwo riu nona tutirikiria tutire mbeca cia kuriha nyumba gutire na irio na gutire yani gutire na mahuthiro ndamuhoya mbia ciakwa cia mahuthiro ndarona riu ngikiuga riu ni nyumire bara niguo na thiga thukumeta mutumia nigetha hote kuiga mwana wakwa maisha maria nyendaga agaikara monia ni ikaraga na ciana ciana ciake ciana daycare ni igite ka daycare barabara-ini handu igite nduka na oyaga twana twa kwambiriria guthie na au riu no ndamutwarire mwana uyu ndaciarite kahii getagwo Mwaniki niho ndamutwarire mwana na agitikira kunyitagira tondu riu ni ndathire na ngimutariria uria turaikara na ki na agitikira kunjigua riu ni oire mwana na akiambiriria guikaraga nake ithiage barua muthuri ri nake nionire riu wira wa cie barua kuu tondu agaga nake ri ni undu wa depression na andu ri athia kanyua mbia ciothe ni ndihe nyumba ni ndihire mwana ndikia tondu ndingiamutwarire ndingiatendire nyina bure mwana no ni andihagia na ni ngurugamirira kiria gikurio nyumba kila kindu ni nyumba iyo na rimwe ni kurathi gukaga wira na mugacoka muci muthenya umwe twathire ni tugitwarwo kuraihu twatwarwo kuraihu ri no amutwara twahamba kirori no amutwara ni kirori riu mabroka maya riu makiria ma gukua andu magathi makamonereria haria waru cikwenjwo mwenje nigetha muinuke kana murihwo maundu ta mau riu ni twathire kundu ni ona itaririkanaga gwetagwo atia by the way kwari kundu kundaihu muno na kwari magirire faini kundu twathiagira mutitu tondu rori igia fuatire main tugiakinyaga ta muthenya ta uyu ungi
nitwathire gukiura mbura imwe yari nene muno muthenya ucio twambiririe kwenja waru thaa 9 cia muthenya tondu kuma kindu thaa 3 nginya thaa 7 hau na nuthu ri niguo kwambiririe kuura kiura riu biu mbura yari nene muno riu mwene akiuga tondu riu niwe warihaga ngari maguta ndegwitikire thio guo buri riu tukiambiririe kwenja waru twenja waru ri ithi tigutuke twi kuu na mbura yambiririe kuura ringi riu twambirikire turare kuu na tutiararire ati kundu safe andu agi mararaga kwa ng'ombe kundu riu mahuti mauma manyeki maitagwo ma ng'ombe na mabebe agi rori-ini agi na kwa ndereba na aria matakiri na aria makiri na thuri hau riu magagikombora rujini hau rugongo hari na gatauni kari na rujini tondu kuri andu magukite na thuri yao athuri riu andu acio agutuma riu ithu twakomire kuu kwa ng'ombe kwi murire muhehu tugikoma kuu gugikia gwakiari tugicoka mugunda guthi kwenja waru tukienja na rori ikihura igikura tukireherwo gakari kari kanini uguo tugikuo niko tugithi tukiguo bara ire yari hakuhi riu hindi yo ni kindu thaa 10 na imwe rorete gikinya muciri ndakorire gwakwa kuhingitwo na kufuri cigana gikinya na tirandi rodi hindi yo ni mathaini ruhingite gikinya guthi kurora mwana ari ndiakorire mwana riu ngitukanirwo ngikara hau thi kirigwo gwakwa kuhingitwo atia na hindi yo ruo na ndiari thimu ndiari na thimu ati ningiahurire mundu ndimurie riu sister ya muthuri ri niu ni watigitwo ku mucii riu njikarite hau giti-ini ri ahitukaga akandora uru karigwo niki arandora njikara karite ri riu nona riu ni kwa mathaini riu ni ngwikira cai nyue kana ona ndahi mai nyue ndonire atumia maroraga ciana athuri a nyumba 10 na thigari 2 thigari cigiri ri umwe ari mutumia ucio ngeri mundurume akinjuri wangali ulikuwa wapi kimera nilikuwa kazi kijuri kazi gani ya kuenda hadi usiku na unalala na unamkia kukuja hii siku nyingine kimera tulikuwa tumepelekwa mbali na ukitaka kuuliza unaweza enda unauliza watu fulani wenye tulikuwa nao usikie hede mahore toge cigani mathaini ro ndirare umaraya to nona ndirakirarire na kuna ndina kiinuka nigo wa ugithukana gikuo ni borithi iria cinjikirite bengo na tugithi cero cero ndu ya Tumaini twakinyire cero twakinyari kirwo nyandike maritwa na ndu ciothe ngiandika makihoji kuria ndari ngimera kila kindu hindi yo riu ngiaririo riu nigetha nyingirio cero rira ndirobe gikinya gikuo gitwaro kia maciri nikio urakwirwo kikotarero riu ni ndirerwo ndakinya kuria ari niguo ndamenyire atiriri mathaini riu araugire ndirari umaranda mutigira mwana na ni mwana ndirateaga mwana riu ni gute ni augire ni gute ndate ya mwana agicoka akiongerera ni thia kunywa na ngathikira buna mwana hindi yo ri ni arire muthuri wakwa amoke muhebia agithigwa sister yake kina ngofu kumurora tondu ari murwaru ndona muthuri wakwa na kuure guti undu anyitithanagia gitorokia maciri ndakinya ri niguo riu nderirwo unenda kwa kilabu kukunywa na mtoto ndageri kurega ri kwe mundu urajigua ndageri kwarire ti mundu urajigua niguo ndathire ngihingirwo kanyumba kari hau kari na kimatress kihanaga uguo kwanungaga uru tondu ona gitoke gitwo hau kihurite giko riu rero ukisikia kujisaidia uthi haria nona no muthigari umwe ni okaga kundora ari mundurume riu ni okaga na ringi tuirio akahe tondu riu nona cero ni mundu wanyu ari uka gukurora riu njikarite kuu kuma Tuesday njetereire muthuri okiandikithi statement nona muthuri riu ndokire uka kwandikithi statement riu gwakinya ta Sunday niguo muthigari ucio anjitire riu niwe wari hindi yo niwe wari njute hindi yo muthenya kiroko-ini akinjita akinjuri story yakwa akenirekondaga na thimu
ngimwira riu uria gwathire na haria riu ni nginyite nginya gutwarwo ku borithi niguo njirire akinyandikira marua akinjira rimwe ndwarire mundu uria wathitangite ru mathaini ru na rimwe njikare nario ngacoka nario mandi nona riu ni ndakinya ri riu ndaumire riu anjirire thambie na ndithambe nyume thie niguo ndekire ngithambi kuu guothe ndarikire ngimwira ni ndarikia akinjira nyume thi itanakinya gate-ini akinjuri kana ndina fare ngimwira ndire akinjira pesa zenye ulikuwa umetafuta huko shamba kwani ziko wapi? Ngimwira nilipatia mathaini ro. Akinjira sawa, wewe pambana utajua maisha ni yako sai. Ndaumira farari ngitugana na ngari ku ngimira ihe lift mwire tucakenje ko ngeterera ru matatu tondu kuria ndirathi ni kuraihu ndeterera matatu ri ikingua ikindwara riu yathia na mwena wa Ndunduri na ni ndirathi na mwena wa Tumaini ona lakini riu mathaa ma kurihio ri ngira makangoce mimi sina pesa akijuri mbona una pesa na umekuja polisi unawezaje kuja polisi bila pesa? Mbona mimi nilikuwa nimefungua huko na nimedirisiwa koja mimi niende ruto ndanyitite maratathi ona moko akioya maratathi agithoma akiinia mutu akijira we kimurijia kwenda na Tumaini ni wapi riu akinyonereria ekedu nyambere guthi maguru itoe mbere na thutha kana njira niyo katio tono riu no ndakuo tuku nikira ndiroba kiria na ndakuirwo thutha na thutha riu hema ya guithio niguo riu ndathire muthuri umwe wathia riu kugura mboga na kuu Tumaini ri agiuka riu akinginyira akinjuri mairetu wathiko kimara athiite na Tumaini akinjuri no ri kinya kimara no ngung'ang'ana na nginye akinjira ni sawa riu tuthianio kahora ai tondu nani ndathi Tumaini na ngacoka kuroka rucio gucoka na guku kwendimbo oro na kirathi maguru hena kamuithikiri riu yathia no gatondu ari muthuri mukura kurori agaikarira kamuithikiri agatwarithio kahora tuthianiti riu nona cero dinaria na ona gutie kindu njekire kuu ndaigwa ni nguririswo riu nona ni gikeno kia ngoro riu nitwathiaga mwira ni ona dinaria nginya kiroko ajira beto kamake haha bia iria ndina cio no cia kugura mboga na riu in case muithikiri ugithuka no nona no ndi uthondekithie riu ndathia ngihoyagirira mai lakini kwa mutumia umwe ri ari waguo ndaihu guo ri ngimuhoya mai akinjira huku maji yangu yenye niko nayo ni chafu ndathia ri ngikara kwa gikinya kwa mutumia umwe au manite na mugunda akoretwo riu akinya riu ndamukorire hau nja ngimwira no ndeithi na mai ma kunywa akinjira agicoka akinjuri tiriri no wikikare ukorwo twaruga ranji uri no mutaririe rukana rwaku no kundora ndorire uguo ndaririkana ndirainuka thiko ne mwana kiona sadi guikara kwa mutumia uyu ndakethia ni na muthuri uyu ngimwira asa ni eheire mai na kinjikira magi gacuba-ini akinjira riu ri ndutigeti hanene gukinya tondu ndamwirire ndirathi Tumaini akinjira ndutigeti hanene gukinya no ri kinya githaa ta gia thaa 9 hau ngimwira ni sawa ni ngung'ang'ana ngithi ngikinyira muthuri ucio tondu ni athiangite gutwathia tukiria story muthuri ucio akinjiraga muturire riu uri ohana nginya haria akinyite riu ha guthia kugura mboga na ndo ngikimutariria na ngimwira riu ni ndirakinyire borithi atia na kinaki ni anyumiriri muno muthuri ucio nakinya Tumaini ri to ni twakinyire ri twakinyire kindu thaa 10 itigiti ndagika ta 5 ugu niguo twakinyire Tumaini muthuri ucio akingira na kuya thaba na ni riu ngikinya Tumaini nakinya Tumaini ri ndeciragi kuthi nyone mwana wakwa mathaini riu anjire niki giatumite
no ndiakorire uguo kwanja ndakinya kambi atumia manyona magathekerera leo kwanja twari nao na kuria wira no ndiamenya marathekerera niki kana ndeto ciakwa cihurite itura igima uria ndiranyitirwo ni borithi nyumite wira gasijui nini na muthuri ona ndanathi kwandikithia statement ni andiendire kumenya niko hiuhite thi nyone mwana wakwa nari ngoro yakwa iganire ndakinya ri kube mwana wakwa arutitwo ru guku ndamutigite agatwarwo ga sister yake ungi waikaraga rugongo fiu kirimaini ningi tukanirwo ngirigo kai andu aya matanyenda kakani atia kurathi kirigo ru ni atia ndunda ya ndakinya gwakwa ri ngo ndakorire muthuru wakwa kuo anyona no kumakamakire akijuri urari ko ihinda riu riothe rungi mutari tondu onake ona gutiri undu oi ngimutari na ngimwira ni ndakinyire kwanyu na mamu anyu akinyitithia na ngithi borithi ndathi borithi ri na ndonoka kwandikithia statement niki mukirekereri thiru thingohwo nake riu twakinya hau mutheni ari na thimu au moguo to ni ahiukirirwo guthukuri mamu wao ri andigeire thimu hau ningi hurira mami na ngimwira uria kuhana akinjira ni ri ningoka kuoya mwana na ndukamake ni mwana ni ku make sure uria gwika ni undu wa mwana ngimwira riu ri ni agikorwo ni kuoya mwana wakwa ri andu hanjikare guku na andu amatiranyenda ri tutangindumira ki ona ko ni ciringi 300 digwa sister digwa tata ai karau akijira guthigwa tata wanyu ni ciringi ta 150 no ndukamake ni ngumenya uria gwika o hindi yo baba akigimuhurira baba nimutariria uria kuhana baba niwe wandumire ciringi 300 akijira we thigwa tata wanyu maundu mahorera ni ugacoka uniguo ndathire gwa tata ndathi gwa tata maisha maria tata ikaraga ri atiari mega tondu nake akoretwo ambiriri muturire na akoretwo uma kwa muthuri na ari na ciana igiri unaona twaikaraga single room ni ngakoma hau gitiini na magakoma uriri kuruga kwari rita rimwe kwari o sapa irio iria igotigara sapa nicio tukaria kiroko na ciana ikue unaona ru muthenya watinda koguo riu ni hota tanjirire atiriri tota ngithi Murang'a kwa soso wanyu tondu akire na mukawa kimwira ni sawa gikorwo soso na mukawa ari ona ninguthi hau na njaragi na soso akandihaga ona korwo ni ciringi 100 kana 150 ndacokaniririe ri ngatumira mami nona niho riu mami tata na sister egi yake magicangana fare riu uria munini acangana fare na ngihabio ngari na ngitoni ona ndiwe Murang'a niku githi ndathi ni ndakinyire soso Kenya mukira wega na ka brother kaka niko gakwa kari kanini gakenya mukira wega na tukabiriri guikara wa ni ndakinya gwa soso ri maundu ri uria ndeciragia ni ngari ho ri ndiakorire ngirihwo na ni ndiatindire ngiuri mucara ndu nona kunita gwa ciari akwa tondu were twaruta wira ni urihagwo riu ndecirĩtie ngũthi njari na cũcũ andĩhage tũbeca tũnini ndona rĩu tũbeca tũnini rĩ ngahotaga gwĩkĩria mami nĩ ũndũ wa mwana nona ũrĩa ndeciragia ngũthi ndĩhagwo ona okorwo nĩ 100 rĩ ndiarĩhirwo cũcũ akinyagĩrĩra ndamũririkania ngamwĩra atĩrĩrĩ no mami ena mwana wakwa na rĩu mwana ũyũ nĩwe mami arecirire rĩngĩ njũkĩte wĩra tangĩmũikĩria ona okorwo nĩ ciringi 200 mwana wakwa ndakage rĩngĩ mbeca cia ni arenda rĩngĩ matunda akamũikĩria rĩngĩ 5 aikarakara ũguo akamũikĩria merĩ kũu wĩra wahanaga rĩu ona ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ndarutaga wĩra ta ũrĩa ũngĩrutwo nĩ andũ ta 3 mũthenya ũmwe ndokĩraga kũu kwarugagwo chipo mukimo nĩ kwarugagwo thambutha cia waru na cia ndengũ na kũruga cabaci na andũ ciothe rĩu ndokĩraga 11 kana 10 ngathitha waru ta ndota 4 ndauma hau ngathambia indo kuma gũthambia indo rĩu nĩ gũteithia mũndũ ũrĩa rĩu wĩkũrĩa riko kũmũgaragarithi macabaci na kũmũgaragarithi mĩtu ya kũruga kĩrĩa mathambutha kuma hau nĩ kuma nja ũthi ũgeke atĩ ũthi ũkaruga chipo ũgĩcikĩraga gaturũrĩ-inĩ kau na gũcavu irio mũndũ etia irio taruta kuma ta nginya ona kũu kĩanda ukamutwarira anake metie irio kuma puru ugatwara
agemetia kuma irabu ugatwara na niĩ ona ndire ndaruta wĩra tocio rĩu wa gũthiĩ gũcemania na andũ aingĩ ũguo nĩ ndathiaga delivery nginya ta hakuhĩ ta maita ta 30 mũthenya ũmwe na nĩ ũkũrutĩte wĩra ũngĩ kĩroko na nĩ ngũrutĩte wĩra ũngĩ na ndakinya rĩ gwĩ customer nĩ ekwenda ndĩmũcavu na nĩ kwĩna customer ũngĩ nja nĩ ekwenda ndĩmwenderie chipo kwĩna ũngĩ nĩ arenda thambutha rĩu ũrĩkoraga nginya gũgĩtuka rĩ ũraigua nogete na cũcũ ndekwenda gũtambũra ona ndekwenda gwĩciria atĩ kana wĩ mũnogu kana ndũrĩ mũnogu rĩu sister ĩyo yake nini rĩ ndiũĩ nĩ kwathiĩte rĩu nĩ acokete agĩcoka acoka rĩu na sister ya mami mũnini rĩu nĩ acokire agĩcoka rĩu twambĩrĩirie gũteithania nake nake nĩ mũndũ ũrĩa wakwĩrwo atĩrĩrĩ tũtangĩeheri kĩndũ kĩrĩa harĩa ti mũndũ wa chap yani arabu ona rĩu wĩra nĩ ũrarutwo rĩ nona nderuta ona maica matiagarũrũkire ũrĩa ndamenyerete rĩ rĩu nĩho noguo ndaendereire nĩguo mũirĩtu ũmwokire na arĩ mũrebi ndirĩ hũthĩra ya kuoerera mũndũ o ũguo niĩ atĩ kana nĩ mũrebi kana ti mũrebi atĩ ngamũteanagĩri tondũ nĩ mũrebi nĩguo okire akĩnjĩra we madamu una akili unaamka saa 11 na unalala karibu hadi saa 6 kwani hii ni kazi gani akijuli kwani hii ni kazi gani unafanyaga hapa kimwira sasa unajua huku ni kwa shosho yangu na siwezi behave vibaya asinichukulie vibaya unaona akijira ati wewe uko mchizi sana saa hii maisha ni kungangana bwana hata ukitoka hapa ukienda kupewa kazi ya kuosha vyombo bora tu ulipwe ndivyo uweze kungangana na maisha yako kimwira sasa nitapata wapi kazi huku na sijajulikana sana akijana janura akijira kwe haria ndutaga wĩra na nĩ haria ndekana mũndũ we na nĩ gũthamba gikombe na gũcavu ũtheri kimwira mũndũ ararĩho mbia cigana akijira mũndũ ararĩho 5,000 na nĩ ũrĩ ũkĩraga kĩroko kwĩ mũthenya wa mũndũ wa gũthambia wa wiki ĩmwe wa gũthambia na mũndũ ararĩho mbia cigana 5,000 gũthambia gũkũ nĩ ũkũrĩhwo kimwira akijira mũndũ nĩ ararĩho ciringi 50 na wathambi guothe rĩ ũkarĩhwo 100 kimwira tũtangĩnyonithani na mũndũ ta ũcio tondũ rĩu gũkũ rĩ ona ndirĩhagwo nĩ ta ndĩhagwo rĩngĩ na irio na wari rĩu irio cia bei ya igũrũ guo nduta matumbĩ kana chipo icio nĩ arakaraga nĩguo ndamwĩrire ni connect na mũndũ ũcio ani connect nake rĩ akĩnjũri na ngũrĩtĩrĩre wĩna gĩbandĩ ndioete gĩbandĩ ndĩmũraca ndirĩ na gĩbandĩ akĩnjĩra etha onokorwo nĩ kĩa mũndũ na kũu tondũ ndũngĩingĩra gũkũ ũtarĩ na gĩbandĩ rĩu nĩguo ndathire ngĩiya ka duplicate ka photocopy ka system mũnini na ngĩthi wĩra ũrĩa ndathire rĩ ti wĩra wa mũkawa na ti wĩra wa kwendeka ndathire wĩra wa kĩrabu ndakinya wĩra wa kĩrabu rĩ na ndiarĩ na gwa gũikara ndatarĩri mwene akĩnjĩra atĩ rĩu kũu rĩ nĩ mathabu maku ũgwĩka umenye kũrĩa ũrĩikaraga kana kwa mũrata ũyũ waku rĩ nĩkuo ũrĩikaraga rĩu mũirĩtu ũcio rĩu mũirĩtu ũyũ wa ni connect ku na kwarĩ bado na airĩtu angĩ kũu thĩinĩ mũirĩtu ũcio ngĩmũrĩte rĩu tondũ rĩu nĩ wakĩndehe gũkũ rĩ niĩ ndirĩraraga ku na nona niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũraraga gwaku wĩna ciana nini na rĩu kanyũmba no karĩa gaku kamwe na mũrakoma inyuothe hau nĩguo anjĩrire kwĩna mũrata wakwa na ndangĩkũima gwa kũrara tukiruta wĩra tukiruta rĩu ũcio wa kĩrabu mũrata ũrĩa wake rĩ kumbe okaga shift ya kuma thaa 11 nginya kĩndũ ta thaa 10 akahinga akainũka thaa 11 cia hwaĩ-inĩ akendia kuma thaa 11 nginya nona rĩu ta rĩu kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ kana thaa 9 gũgĩkia rĩu akainũka mũirĩtu ũyũ rĩ ndarĩ mũirĩtu yani mũirĩtu halisi arĩ na kĩũndũ kĩa ũndũrũme nona yani arĩ mũihũru ũyũ yani ũngĩamũrorire ũguo wega rĩ na rĩu maitho ma thĩinĩ biũ rĩ nĩguo wona nĩ ta mũndũrũme mũirĩtu ũranyita ena kĩmwĩrĩ yani ena kĩmwĩrĩ kĩa mũndũrũme na hatirĩ handũ hake nginya rĩu nĩtwambĩrĩirie gũikaranagia nake njoerera wega indo ciothe ena kila kĩndũ azin mwĩrĩ wake wĩna indo ciothe cia nyondo ũguo kana ena rĩu kĩmwĩrĩ kĩa mũndũrũme rĩu nĩona ndiatindanagĩrĩra nake mũno no nĩ mũirĩtu
nĩ mũiretu no nĩ mũiretu mũndũrũme. Okay. Nĩũrageria kũnyita? Ndi kũnyita no nĩ ngũnyita rĩngĩ ũgĩthiaga na mbere. Nĩ ngũgeria gũgũtarĩria. Rĩu nĩho rĩu twambĩrĩirie gũikaranagia nake. Mũiretu ũyũ ndendaga maũndũ ma company ya andũ anja na gũkũ rĩu barabara na kĩ. Alafu rĩu nĩndathire na ngĩmũtarĩria situation yakwa tondũ nĩanjĩrire atĩ Mr. Kagi mtu mwenye anakuja kukaa huku kwangu na simjui vizuri. Tukiambĩrĩria gũikarania nake. Tũikarania nake rĩ, mũiretu ũyũ kumbe andĩkĩtwo gũkũ magaboraga na airĩtu arĩa angĩ na makagayana mbia na mwene kĩrabu. Rĩngĩ mwene kĩrabu ũrĩa akaigua mũndũ fulani nĩ arendirie kĩndũ ta mũgũnda no na rĩu nĩegũka na rĩngĩ mbeca kĩrabu. Akinya rĩu kĩrabu rĩu nĩho mekũmenya ũrĩa megwĩka makamũbora. Rĩu ithuĩ airĩtu a mũthenya rĩu tũtikuma thaa 11 to kĩarĩ gĩa 24 na waya makaingĩra. Rĩu nona tũtiracemana na mũiretu ũyũ maita maingĩ. Tondũ we ũkĩingĩra nake nĩ kuma. Nake akĩingĩra nawe nĩ kuma. Tũtiacemanaga na mũiretu ũyũ maita maingĩ. Rĩu nĩ nyũmba mũrarĩhanĩra? Tũtirarĩhanĩra, nĩanjĩrĩte nyambe safe nĩgetha thame. Ũguo nĩ mũndũ mwega. Thame gwake. Ndio rĩu tũikaranga nake rĩ, anjĩrĩe Jumi sio ni tukisumbuana. We kaa huku usaidie familia yenu juu uliniambia mjakaa vizuri. Rĩu tũkĩambĩrĩria gũikaraga nake. Twambĩrĩria gũikaraga nake rĩ, ndanyonagia matharau. Ona ndamwĩra rĩngĩ ndĩna gabata ka mbia na tinjiganu iria mami arenda gĩcagiri nĩanjikagĩrĩria. Na rĩngĩ ngamũkora rĩngĩ nĩahũrĩire nginya nguo. Kaĩ mwega atĩa? Na agatiga ciakwa rĩu cia thĩinĩ agacitiga hau akanjĩra ũtabũ ũkĩoga kana rĩngĩ ndethamba rĩngĩ nona rĩu nĩngũhũra na nyanĩke rĩngĩ kũu tondũ rĩu aikaraga kanyũmba ka single no karĩ na kĩoro thĩinĩ. Rĩu nona nĩngũhũra na nyanĩke kũu bafu. Ngamũkora rĩngĩ nĩarugire rĩrĩa atinda rĩu ndegũtinda mũthenya na nithi wĩra. Ngamũkora rĩngĩ nĩarugire irio akaruga agekĩra ciake thani-inĩ agekĩra ciakwa thani-inĩ agakunĩka na agathambia. Rĩu niona ndakinyaga nyũmba ona gũtirĩ wĩra ndĩraruta no arĩ mũkabira tondũ ndioiguire arĩti Gĩkũyũ ona hanini. Nĩtwaikarire na mũirĩtu ũcio na tũgĩikara biũ nake. Nĩtwaikarire ihinda rĩnene mũno o kũu Mũrang'a. Ndekũnjĩra thame alafu rĩ nona rĩu tũtironana rĩu ona tũtiraria mũno maita maingĩ. No rĩu he rĩrĩa heagwo ofu ya ũtukũ. Rĩu oka rĩ arakoma ta mũndũ wĩna mũtumia nyũmba. Nĩũrona rĩngĩ rĩ egũka ekong'o egũka rĩu mũrĩu. Oka rĩ ũkona rĩngĩ arakoma ta mũndũ mũgũrũku ũguo no niĩ ndiamuoyagĩra. Mũndũ mũgũrũku ta atĩa? Rĩngĩ agakũnyita ũguo nĩekũnyita nginya njohero ũguo na akanjigĩrĩra kũgũrũ akanjĩra atĩrĩrĩ naweza taka tukakae na wewe maisha sana wewe naweza tukae na wewe tukae na wewe juu sionagi kuwa demu mbaya. Rĩu haha rĩ no ndũrakĩnyita ũndũ wothe. Ndiracika rĩu tondũ ndirĩ ndacemania na mũndũ take na ona ndirĩ ndeciria atĩ no njemani na mũndũ torĩkũ toyũ. Rĩu no haha rĩ rĩu nĩegũbundithi kũnyua njohi na rĩngĩ gũthiĩ ikeno tondũ rĩu kũu mũno rĩ Ndemethio nĩathiaga kũina. Rĩu tukaigua rĩngĩ egũthiĩ ta kũndũ ta Kamahũha tugathiĩ kwa Maina Baba tugathiĩ agathiĩ akandĩhĩra rĩngĩ okorwo nĩ kĩingĩro rĩ akandĩhĩra angĩkorwo nĩ ciringi 700 akandĩhĩra. Rĩngĩ tukaigua mũndũ ta mũndũ fulani ũguo nĩ agathiĩ kũndũ ta Thĩka tugathiĩ nĩahoya ofu na ndaimagwo tugathiĩ twathiĩ rĩngĩ akanyonia maũndũ matarerewa na ndiragucia erio tondũ rĩu nĩngũnyua na rĩngĩ ũguo tũhetũkĩra na hau thutha njĩre bangi na vutagwo hivi ngagucia na rĩu ona ndireciria atĩ nĩ mũndũ ũgoka nĩ mũndũ ũgacoka oke athũkane nona. Tũgĩikara nake na tondũ rĩu niĩ nĩ nginyire handũ rĩu ona nginya mbia iria ndĩrarĩho nĩ ndĩrakora nginya kũu kĩrabu-inĩ nĩ nyuĩte ta nuthu ya mbia irĩkũ tondũ rĩu nĩ kanyingĩrire na ndũngĩendia kĩrabu ũtarĩ na kĩ ũtarĩ na mastimu maku ũguo. Rĩu ndakoraga nginya nuthu ya na ndaranjũria ona ndarĩ na shughuli na ndamwĩra nilienda less. Rĩu ndamwĩra nilienda less sahi mdozi ananikata kama 2,500 ananikata 2,000 ũguo nginya ici ngũthambi nacio rĩu ona ndakinyire handũ ngatuĩkaga rĩu ona ndĩ mũndũ mang'a ona arĩa megũthambia kũu ona ndikoreka mathambie ona nginya nĩ tũkũrũĩra wĩra ũyũ wa gũthambia nĩgetha ndarĩhwo rĩ
ngathi ndari ho ri muthenya wakwa wa ofuri mugathi kirabu tugathi kirabu na muiritu uyu tugathi andu agabudithi kunyua nginya ringi bagi na kunyonire wona nginya kuria muguka na andu tu ni hawakinyire akinjira atiriri sisi tunafanya hii kazi na hii kazi ndiposa unaona sometimes sienda hii kazi sometimes naendaga ndu wira ule wa gufora wira ule wa gufora no muno athia avocado ciagethwo ndu niguo athiaga muno kaingi twaikarire na muiritu tugikara na muiritu tugikara nake ri ndu ni akunyonire maundu mataratwarana na uria ndireciri noguo niguo tungikara ni mathire ndu gore ngikungomagira ngakora ni ahurire nguo ciakwa maita maingi ni aranyoni to behaviors tutarereweka nona ngakora ringi ni arugire na ndaranjuria ona ndamwira niko na kashida home si unisaidie na pesa fulani ni aranjikiriria cia nyonagi tumaundu twega yani ndakinya ona ringi ndamwira ndi muhutu na ringi ndi wira-ini ri akandehera nginya irio hau akandehera irio ni gwakiire muthenya umwe kwari muthenya wa Saturday no ri kwari na gitonga kiendete mugunda na kiari kimurata kia muthungu uyu twarutagira wira ni okire ku na okare ni mabangite ndiru ciao no ria mekumwika na andu thutha wa kirabu giki ri kwari na ndunjini kuru niko mathiaga ringi mundu enda guborwo riu kuru niko atwaragwo wakiire muthenya umwe wa Saturday na muiritu magitwara ru mwanake muthuri ucio ku tondu ari muthuri kimutwara ko mamutwara ari makimufora bia emureu mamufora bia ari ni mamuforire bia njega tondu muiritu ndagire ciringi 250 akijira ru tondu ni eka mistake atari eka ari tondu indo ici ciothe ari nacio guku nyumba tuthami ndenda kundiga handu tondu ginya ona ngicogothwo ni mundu ri njira sasa unachokozwa na wanaume uracogothwo ni athuri aya na ni uraririkana muthuri waku uria gwekire nona ru maundu ta mau agikorwo ndeguka gukuruta cero ru ucio ni mundu rume oinagani akanjikira ruthuro ngoro-ini na ru tondu ru ndereirwo kanitha uria wakuri no ruthuro ru ni tweragwo tururute tugeciri gweka atia kumena mundu ni uria hana ru ni ona ndiamuoyagirira muno no riu ni ndaririke ngaririkana uria ndakomire cero thiku icio ciothe na muthuri wakwa na ndoke kunduta ona ndajariria ona njiri atia kana atia ona ndangenyumiriri kunyonia maica te makorogo mahana utondu nona ni hindi ndambiriria riu ni twathamire tugithikirinyaga twathikirinyaga ri ndoe kirinyaga niku no kwirwo eragwo na huku ni Mwea uguo na huku ni Thifa na huku ni wapi kinyire ku 2023 mwico-ini twaikarire Mwea mieri 6 tukihuthira mbia ndo ndego ko ringi mwana atire na juu sasa umeiba si hata unikumbuke at least na 10k nitumie mamangu akenengera shilingi 20 kejira hizo sitawahi kuitisha hizo ni za ubeste na venye umenivumilia hata kama nakuonesha mambo yenye ieleweki kimana ni sawa ni mimi hata sikubebagi ndo ko ri ndego tigana na wiro wa gufora ndo ni adigaga nyumba akajira athi uguo ekuma uguo ni egucoka ringi gacokaga thaa 8 cia utuku gacoka thaa 6 muthenya uyu ungi nona toikarire ku tamwira ni ndirenda guthi gwetha wira kuru Mwea ri kajira sasa kazi ni ya nini agikorwo ni ndirathi wira na ngona mbeca fulani ri uragithi wira niki agikorwo ni ndirathi wira na ngona ringi ta 2,000 urathi wira niki kamena at least umera at least rimwe mundu ni endaga guteithia mundu tondu riu ndaikara guku gwaku kunjoerera atia niguo akajira wewe usijali kwenye kazi itajirete hapa utaichukua tu tugikara riu ku Mwea mieri 6 niguo twathamire Mwea tugiuka riu guku Naikuru tuoka Naikuru ri tondu ndanyuangaga muno ri niu twathire ngimwira riu tuoka guku na mbia iria riu twari twasavete ri ni tucihuthirite tondu riu nona kuria twari ageni riu ndwimenya riu ona kuria nginya mai marendio
no ringanganire na ruo gucemani na andu aria marendia maigoro ruo kagura indo ciothe ni goro ruo kagura na kuria ni tauni na maica ma tauni no na maigoro hanini kunugo twathamire ku tondu ni akoretwo riu ni ndiabura mundu ungi tugiuka Naikuru kiria county rukumuma mukumwea tuma mwea ni gukorwo nginya hari andu maruite nake ni kuiya riu ni arathia agakiririria na nona ni ndiraikara nyumba ndiemenya maundu maingi muno make tuka guka Naikuru county ri niyo ine na andu twakinya guku riu ona ndarigagwo turoka atia no twahitukire riu ta mucinga mura uko mirimani ndiko kwetu uguo ana ndarajoerera ona aranyoni no beste tuoka guku ri riu twakinya Naikuru ri tugithi wira wa kambuni riu ni 2024 riu Naikuru ri muguthi party riko ya Naikuru twokire Moidabi twathire Moidabi twathi Moidabi ri nikuo riu athire akimenyana na andu amenyana na andu na ni mararikiruga kiu kiao kia Baruhia riu timoiko kimenyana mu Baruhia kimenyane mu Baruhia tondu hindi yo yothe ndwamenyete ko tamuragia ona ndiatindanagira nake ona kendenda ona kumenya ndikabira iriku ona ndenda kumenya ona ndari na shughuli cia kuria ati bona unavaga hivi bona unakaaga hivi nona maundu ta mau ndari na shughuli yani anywe njohi okerekia hau mwako maga kunyita maundu ta mau nona nero akunyita he undu ngiareka kana ukunyita eko kunyita uguo na kwire ati nasikia vizuri nikikushika juu nasikia kulala tu nona twathamira guku ri riu no twariho muico wa mweri turariho ringi ni ndari ho ngikenda nake akariho 10 tondu tutiakire kambuni imwe ni ngatuma ciakwa ringi agikorwo ni ngutuma muciri ngatuma ringi ngiri nya ngatigwo na 5 na ihinda riri riothe ri mami niyo ndire muhiku ona baba niyo ndire muhiku tondu baba ni acokire kiuma na kuria Tanzania na agicoka na agithithika kunduonire wira ndona riu mucara ri tuguthike no na muiritu uyu tonona no nginya turithi kwiririkania tondu nona riu ari ho ri kuri andu riu aria magayagirwo ri githu ni twathia ofu maita maingi muico wa mweri twathia riu tukanyua na andu tugeikara ku riu ni athia kwi mabesti make ringi tumira hwaini wira tumira thaa 11 akanjira we pikapikaga na mini fuefue mangu agikorwo gutire na nguo irahurwo ri agathi kwi mabesti make no muhiki uyu ndi ndamuonekirite dress ati ndana mufuto na agikorwo ti mufuto agikira kinyatha na agikorwo ti kinyatha riu agikira ndera na niendete gwikira ngipa niendete gwikira ngipa muno riu ni twaruta wira ku twaruta wira Moidabi twaruta wira kinya 2025 no mweri wa 3 2025 twathire riu kunywa njohi tukinywa twanywa ri ngamwira atiriri mimi naweza taka sana nipate mwanaume ninakaa aje sasa na mimi ni mwanamke ndiraikara atia riu ni ndimutumia na ndimunini ndiraikara atia riu nona akajira sasa wewe unashinda ndio uratindanira na arume na nona uria marigi ta riu urothikiriri story ya mundu wiha akanyonire gitu story TikTok uria andu mahatibirikitwo ngoro ningi gacoka kiratu nona ajikiraga undu muru ona ruona gutire mundu ungi na gutire mundu ungi ngacemani nake mwega nona ona gutire hindi ngakorwo na mundu mwega tondu othe ri ajira atire kama huyu akona bibi wawili huyu bibi mmoja wa kwanza nona uria arateseka no uyu wake riu ni urarikia no ruona ngacemani riu kuona atire riu mari ndathuki kihiko kia mundu ni undu wa mundurume ngakira kamera ni sawa nitafikiria hiyo mambo kama na ngweciria maundu ta mau wakire muthenya umwe mweri wa 3 muico-ini na tukinywa biu twanywa ri ni ndiamenyire ona ndakinyire muci atia ni twanywire biu twanywa ri ni arihaga biru nona ariha biru ri na akegua na akeginyi muci aginyi muci ri ndakoma ri
haria ndathia kwĩiguĩra rĩ ngamũkora akomete mwena ũyũ ũngĩ rĩu nĩ ndĩranyitwo nĩ toro ngacũnga nona ndanyitwo nĩ toro ngacũnga rĩu haria rĩu ngũthi kwĩiguĩra biũ rĩ ndĩrona marundurundu nona ndĩrona rĩu marundurundu ndirona na ndiratheria wega biũ no nĩ ndĩrona mũndũ ehahana rĩngĩ ndoya guoko ũguo ngaigua nĩ kũritũ ndaigĩrĩra hau rĩ ngaigua hena mũndũ thairia ndaiguire ona mũthenya ũcio ndiathire wĩra tondũ following day nĩ twarĩ tũthi wĩra ndiathire wĩra mũthenya ũcio ye nĩ yaumire na agĩthi wĩra no niĩ ndokĩra rĩ ngaigua ndirĩ mũndũ comfortable tondũ niĩ rĩrĩa ndokĩrire rĩ ndokĩrire ngĩigua haha nĩ harandura biũ rĩu haha kĩanda wanda nĩ harandura biũ no rĩrĩ wothe rĩ nĩ mũthũkangu wĩihũrĩte gĩko gĩko gĩake mathakame rĩu kirigwa kai kũrathiire atia na nĩ atia kũrĩka ndĩrathiire atia rĩu nĩ ndĩraririkana ndĩroya guoko ũguo ngaigĩrĩra ũguo ngaigua he mũndũ nona ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũceto family yaku aikon wendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega handũ ngĩceto family yaku handũ ngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafegi gũtirĩ fegi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩigĩre na handũ haku handũ ũngĩceto family yaku Gĩtengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana nĩguo ndakirire nyũmba nĩ bawali hauja ali mũndũrũme etagwo Abraham kimwira Abraham siniende Panadol pale sisikii vizuri jana nilikunywa sana naona ndingĩmwĩra atĩ ate kwĩ ũndũ gwĩkĩkĩte nĩ ndakinyire na ndahũrĩra mũirĩtu ũyũ rĩ ndekuoya thimũ tondũ we wĩra-inĩ rĩu ngona atĩrĩrĩ ndikũmũhũrĩra thimũ ndimũhũrĩra thimũ tondũ ona ndeyoya rĩu acoka mũciĩ nĩguo ndamũria kwani jana kulienda aje na nilikuwa nachukua mkono hivi nikikuguza nasikia kuna mtu akijera mimi sijui hata nitakuelezea aje akijera kwanza ngoja niende hapa dukani ninunue sapa nikuje athire nĩguo andũmĩire message akijera mimi ni mwanamke kimuri aje ndio na message huo ndamũririe aje akijera hivyo ndivyo kuko na kama utakubali haina shida so mwanamke na mwanamke mwanamke Gemwena aterere sukambasi kwa nyumba tuongerere hii story tondũ rĩu rĩ ndĩrokĩra hanini ũguo ngaigua ruo unaona na rĩu nona rĩu kũmakia ngoro yakwa rĩ anjĩrire nĩ mũirĩtu mũndũrũme rĩu ngĩyũragia atĩrĩrĩ kana nĩ andũ arĩa njiguaga makona ciĩga igĩrĩ
afuru ndarora mauthi make ndona nĩ mata ma mũndũrũme ũguo mũtumia na ndirĩ ndamuona ekĩrĩte skati kana ona dress maingĩ kĩra mĩbuto kana ndera nĩguo okire tondũ rĩu mũrango nĩ wa cuma rĩ nona kũhingagĩrwo na thĩinĩ ngĩhota kuma harĩa tondũ ndĩrageri gwĩka ũguo ngaigua ruo harũ hake andawada akinya mũrango-inĩ rĩ ona ndarire tambĩte gũthi kũnyua ndimenya nĩ atĩa gwathire niĩ na kũnja no nĩ okire akihanaga ta mũndũ ũnyuĩte akinya rĩ akĩnjĩra sasa kama unataka kunijua vizuri utanijua leo ona kĩruta nguo tũmũbutha kĩiga hau kĩruta nguo ciothe akĩiga hau ndirĩ ndamaka mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ ndamakire mũthenya ũcio ndionire rĩngĩ ona ndiatheririe ũndũ ũngĩ tondũ nĩkĩo kuona tiũĩ gũtarĩria atĩa njuge tondũ ũndũ ũcio ũndurumũkaga nginya ũmũthĩ ngaigua ngoro yakwa ta ĩtarĩ ho mũthuri mũndũrũme yani nĩ mũtumia ndiĩtĩkagia nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu aruta nguo ũkĩona ũhoro ndona mbere rĩ ndionire ũndũ ũngĩ no kũgwa ndagũire mũrĩrĩ ngĩringĩka tondũ niĩ ndirĩ ndona ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa wothe niĩ no kũigua njiguaga ndokĩra rĩ ndekorire ka dispensary karĩ hau me hau kĩnyita guoko kĩnjĩra usijali nakupenda hiyo miaka yote tumekaa na wewe nakupenda venye uko na usinichukulie vibaya venye nilifanya kenye kitatokea tutasolve tondũ already nĩ akomire nawe hĩndĩ no ũtakũigua ai na ihinda rĩu rĩothe mũikarĩte ndarĩ akũringa itherũ rĩa ũndũ ta ũcio rĩu nona rĩu kũnyita gũkũ rĩ rĩu nĩkuo gwacokire rĩu ngĩũka ngĩririkana nyitaga nĩ ũndũ wa andũ nona mathami rĩu rĩ ndokĩra rĩ na ndathimĩrwo rĩu kila kĩndũ rĩ ngĩonekanire ndĩ na ũndũ nona tukĩrwo rĩu tũcoke thutha wa mĩeri 3 no niĩ ndakinya mũciĩ rĩ ndaiguire ndĩ comfortable na gũikarania na mũndũ ta ũyũ na nona rĩu ngwĩra andũ atĩ itũra nguga atĩ kũu atĩ ndĩrakomire na mũndũ ũrĩa tũikaraga nake rĩu nĩkuo ndacokire rĩu gwa sister ya mami Karau okay ndacoka kũu rĩ ndageri kũmũtarĩri rĩ ona ndaranyita rĩu sister ya mami rĩu tata na rĩu harĩa mwacoka kũrĩa rĩ hihi nĩ agũkwĩra rĩngĩ mwĩke ũndũ ũcio ndanjĩrire rĩngĩ ona ndatinda nĩ ndeire nani no nĩ akiraga ũguo akona rĩngĩ nĩ hĩtirwo nĩ meciria ndarora handũ hamwe rĩ nona akajokia fomu akanjĩra atĩ usijali kenye kitatokea tutasolve nona Madhamani ndathi gwa sister ya mami rĩu tata rĩ ndageri kũmũtarĩri ndaranyita akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa aciari aku mamenya ona ti wĩra ũkoragwo rĩ tũgwĩka atĩa rĩu akĩnjĩra rĩu niĩ ndihota gũikara nawe tondũ rĩu ndaikara nawe rĩ aciari aku mekuga atĩa mekuga niĩ nĩ ndũmĩte mathĩna maya mothe makorwo makĩoneka okay tũikarakara rĩ nĩguo rĩu ndambĩrĩirie kuoneka hai
Ndehutia uguo ndari kaigua ai ndakwa nä rathiä kä å magana ti kawaida. Okay. Nona rä u ndä gwa tata tata akä njä ra atä rä na behavior ici ciaku cia thikå ici ndiracielewa ti ta å rä a warä te tene. Akä njä ra rä u no nginya tå thiä thibitarä å kamenyeke rä u nä atä. Okay. Nona ndikariganä rwo 2025 mweri wa ĩtandatũ andå akinyä te wa ĩtandatũ wega watigä ti thikå nä ho rä u twathire thibitarä na twathire ka private ngä thimwo må kingo ngĩoneka ndirĩ na må kingo ngĩrwo thiĩ laboratory ngathimĩrwo mathugumo kanyamå kå igä rä rwo hau rä ona gatianinire second igä rä gagĩthoma tũnyamũ twĩrĩ ũkorwo ndĩ mũritũ akorwo ndĩ mũritũ rĩ nĩguo rĩu ndoriri tata rĩu ngwĩka atĩa ngwambĩrĩri kũ ngwĩra mami atĩa ngwĩra baba atĩa ngwĩka atĩa tata nĩguo anjĩrire atĩ tũtangiuma ũthiĩ ũkere mũndũ ũyũ mũrute ihu rĩrĩ tondũ rĩu rĩrĩ rĩrĩ thoni irĩkũ nona rĩu nĩguo ndaumire rĩu kwa tata na akĩhe mbia akĩnjĩra we thiĩ ona kũu Naikuru ĩ Moida Beach ũrauga ũthiĩ ũkarore mũndũ waku kana no atũraga. Ndakinya rĩ ndakorire nyũmba ĩrĩa twaikaraga rĩ gũtirĩ mũndũ ona gũtirĩ kuma mũndũ ũcio ume rĩ rĩu kuma mũirĩtu ũyũ ume rĩ no ndio ingĩmwĩta atĩa kuma ume rĩ ona gũtirĩ kuona mũndũ ndakorire nguo ciakwa cigĩtwo harĩa kona nona nĩguo ndarigirwo rĩu ngũikara gũkũ atĩa na rĩu ihu nĩ rĩkwambĩrĩria kuoneka ndĩmũtukanĩre ndiĩcoka gwĩ sister ya mami ndĩgĩcoka gwĩ tata na ndiĩthi kwĩ mami na ndiĩra baba ndĩ mũritũ rĩu no sister ya mami ũĩ ona ndathire ngĩhamba ngari ngĩkinya Naivasha ndakinya Naivasha ngĩtukanĩrwo ndatukanĩrwo rĩ ngĩrigwo rĩu nĩ ngwĩka atĩa ndĩ hau ndũgamĩte ũguo rĩ ngĩigua high peak ngĩingĩra ngari cia high peak na ndiũĩ kana nĩ rũgũrũ kana nĩ itherero ndaingĩra rĩu ndĩmũtukanĩre biũ rĩu ndiramenya nĩ atĩa ndiũĩ nĩ atĩa wega na ndiũĩ nĩ atĩa thutha na ndiũĩ nĩ atĩa mbere tondũ rĩu rĩ ndarigwo atĩrĩrĩ nguga atĩ tũraikaraga na mũndũ mũka na arahe ihu ndiũĩ ona nguga ona ndiũĩ ngwerethera atĩa nona na ndiũĩ ngwĩra aciari akwa atĩa tata nowe ũĩ neyo nĩ thiri ndahũrĩra mũirĩtu ũyũ rĩ namba busy ndamũhũrĩra na thimũ ĩngĩ rĩ aigua nĩ niĩ rĩ no kũrenga ndamũtũmĩra message rĩ ndegũcokia nona akĩniblock ũguo rĩu nĩguo ndamũtũmĩire message na ngĩmwĩra mimi ni mjamzito na mimba ni yako jumia hujawahi niona na mtu mwingine hata Mungu ni anaweza toa ushuhuda kejira akedomera message akejira mimi nilirudi kwetu sijui aje ilia gabu kama ndio ntiririkana aje ile kulia kwao niko kejira mimi nimerudi kwetu na sijui kama tutawahi onana naona ndo neginyire high peak na ndaigwo high peak na ndaikara hau nĩ gũtukanĩrwo ndaikara hau ndaikara gũgĩkinya thaa 11 ũtumia warĩ o kũguru tarũ high peak rĩu nduka rĩu icio cikoragwo hau rĩ nĩho anyonire na akĩnjĩta akĩnjũri kwani kaĩ ũreterera ũ kĩmwe gũtirĩ mũndũ njetereire akĩnjũri na rĩu nĩkĩ ũreka haha angĩkorwo hatirĩ mũndũ wetereire ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda njikare haha o kĩrĩa gĩgoka gĩũkenio na ingĩkua atirĩ na thĩna akĩnjũri na rĩu rĩ we mũritũ atĩa kana kuma umĩte kwa mũthuri ngĩmwĩra niĩ ona ndingĩhota gũkwerethera ona kana ndiumĩte kwa mũthuri ona kana nĩ nyumĩte rĩu nĩguo anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthi gwakwa ĩ tũmenye nĩ atĩa nginya ũkuona nyũmba tondũ rĩu nona wĩ mũritũ rĩu nĩguo ndathire kwa mũtumia ũcio ngĩikarakara thikũ cigana ũna akĩnjĩra rĩu rĩ mũthuri wakwa rĩ ndendete ageni na nĩ mũthigari na athiaga agĩũkaga okaga o Saturday
na rĩu rĩrĩa arakuonire gũkũ rĩ na ndakũĩ rĩ no na rĩu nĩ akwambĩrĩria kũmaka we twethe kanyũmba wambĩrĩria gũikara rĩu nĩho ndathire handũ hetagwo Mĩrĩra ndathi Mĩrĩra rĩ nĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre na ngĩra mũtumia ũyũ anjethere wĩra nĩ anyũmĩrĩirie mũno ona gũtuĩka ndiamũheire story atĩ ngĩmumũkanĩria rĩu nĩho tũgĩetha rĩu nyũmba Mĩrĩra na ngĩhũrĩra sister ya mami ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩndĩronire nyũmba na niĩ thutha na mbere mshwari yakwa rĩ ndigĩte ciringi 2,000 na ndiũĩ ngwambĩrĩria mũtũrĩre atĩa gũkũ akĩndũmĩra 2,000 akĩnjĩra we rĩha nyũmba na ũmenye ũrĩa ũgwĩkaga kũu kũu nĩkuo kwendagio indo cia second ngĩgũra mũrĩngĩti wa second tũthaburia twĩrĩ twa second na kajiko akĩambĩrĩria mũtũrĩre rĩu kũu Mĩrĩra mwana no arakũra ndiĩ ndagerio ona ndingĩkwĩra ndiĩ ndageria atĩ kũruta ihu no rĩu meciria mau nĩ mokaga ma kũruta no rĩu ndarora mwana rĩ ngona rĩu mwana ndarĩ na mahĩtia gwĩka atĩa no mũtumia ũyũ nĩ acokire akĩnjethera kawĩra ka hoteli hoteli-inĩ ndaruta ta mĩeri 2 mũtumia ũyũ nake rĩ ndarĩ shughuli wa kũrĩ handũ tondũ nake na mũrebi we mũrarutĩra wĩra ũyũ tũrarutĩra wĩra rĩngĩ nĩ gũkũrĩha rĩngĩ age gũkũrĩha rĩmwe akũrĩhe mbeca nuthu icio ingĩ akwĩre ũkwagĩra rũciũ na tũrĩhaga ciringi 300 ndakinya ta wiki 2 kũu rĩ mũtumia ũcio akĩnyonera wĩra wa mũkawa rĩu nona hau ndathire rĩ mũtumia ũyũ rĩ ona ndarĩ na shughuli cia gũtũrĩha ona ndarĩ na shughuli rĩngĩ na ndũĩya tondũ nona mwanake wake hau na weti mwanake mbia arĩ agakwĩra atĩrĩrĩ eterera mami nginya rĩrĩa arĩũka nona rĩu nĩ mũtumia wa kũnyua athiĩ anyua rĩngĩ nona anyua rĩo agathi nyũmba rĩu athiĩ kũmũrandũra mbeca rĩngĩ agakũnengera tũnuthu agakwĩra rũciũ nĩngakũrĩkĩria rũciũ ningĩ agathiĩ akanyua nona ndaruta rĩu hau mĩeri 2 tondũ atũrĩhagwo mũthenya o mũthenya kwa mũtumia ũrĩa ngĩmwĩra niĩ wĩra nĩ ũkuonema tondũ rĩu no ndirarĩhwo na mũtumia ũyũ ndarĩ na shughuli atigirwo na thirĩ wakwa wa 4,000 ũrĩa ndaraga o mũthenya mbia iria ciakwa atigirwo nacio rĩu tũbia tũtũ ndĩrarĩhwo rĩ mũtumia ũyũ nĩ anjĩraga ndũkahũthĩre mbia icio ũru wĩige nĩ ũndũ wa rĩngĩ wagĩa mwana rĩ nĩcio ũkũhiũhĩrio nacio na cia kũgũra mathabuni na ndũ na ũgacokanagĩrĩria wega nĩgetha nginya ũgũre tũkuo twa mwana na kĩ niĩ harĩa ngona ũteithio rĩ nĩ ndĩrĩ gũteithagia nĩ ndĩrĩ ũkaga gũkũrora ũyũ ahana ta mũndũ wa family nona mũthenya ũmwe nĩ gwakĩire rĩu nĩ ndatigana na wĩra tondũ rĩu rĩ ona ndiehota no kũng'ang'ana rona rĩu mũthenya ũmwe nĩ gwakĩire mũthenya ũcio nĩguo ndathiaga kũheo mwana na ndiarĩ rĩu mbeca cia kũrĩha maternity tondũ rĩu ona mbia ici rĩu ndĩcĩbĩire rĩu nĩ cia kũgũra irio na cia kũgũra rĩu indo iria ndĩrabatara cia hi na hi thibitarĩ cia Naivasha rĩ mũndũ ndangĩheo mwana atarĩ SHA ona ũngĩkorwo wĩnayo ĩtarĩ ndĩhĩre ĩgwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ingĩgũteithia ona ndathi thibitarĩ rĩ makanjĩra kama una SHA jua venye utafanya ona rĩu nĩguo ndonire ai rĩu rĩ angĩkorwo SHA nĩwe ĩrendekana rĩ tikaba na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩna ruo angĩkorwo nĩ SHA ĩrendekana rĩ tikaba thiĩ haha cyber tondũ nĩ ĩkĩrutagwo cyber angĩona ni maratathi athi kũrora kũrĩa kompiuta-inĩ rĩ ndĩrĩ mbia rĩu ona mbia rĩu iria ndĩracebaga rĩ ndigĩte nyũmba ndikahutie ndikanyitwo nĩ ngoma ndĩhe thibitarĩ na mbia irĩkũ ici rĩu nona ndĩcitigĩte nyũmba rĩu hau ndoire SHA rĩ ngĩtiga gĩbandĩ ngĩmwĩra hii kitambulisho nĩngoka ngĩoyaga ona ngĩcoka nyũmba ngĩthiĩ ngĩtũrima rĩu ngĩra Ngai we wonaga ndikwenda gwakwa
kana kwĩrirĩria nĩ ũndũ ta ũyũ ngorete na ndirĩ na mbere na ndirĩ na thutha. Ngai ũnjiguĩre tha tondũ niĩ ndirĩ na wĩki rĩu niĩ harĩa ndĩ. Ndirikanaga ngĩra Ngai narĩ korwo mwana ũyũ oka moko-inĩ makwa tondũ niĩ ndiũĩ ngahota gũtarĩria andũ atĩa ndĩmere atĩ mũirĩtu ũrĩa twaikaraga nake niĩ mwene mwana nona Ngai tata agĩũka moko-inĩ makwa ũguo ndĩmũnyite ndamuona ũguo ahurũke tu ndona ndageri kwĩra mũtumia ũcio ũguo ũrĩa akanjĩra rĩu nĩkĩ mathĩna nĩ monagwo nĩ andũ ngĩikara bũrũri ũtarĩ na mathĩna ona akanyũmĩrĩria ndarora mwana ũguo rĩ caitani akanjũkĩra kana ndigaite kana ndikorage ndigaiki kĩraĩ njũri maĩ gakue tu ona tondũ atarĩ ho rĩ nona ndwĩra mũndũ atĩ ndarĩ na mwana na nu ona auga nĩ akuire no ndegũkũri baba wa mwana eku rĩu nĩ mĩeri ĩrĩ na wiki igĩrĩ kuma ndagĩire mwana tondũ hakwa ti hahũthũ ndĩragerera ruo tondũ depression ndĩnayo tondũ ndĩrarera mwana atĩa ngĩririkanaga nĩ wangania ndona rĩu nĩ kana gakũkuĩte nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu okay rĩu ũraikara o kũu ndaikara o nyũmba ĩrĩa ndakomborire mwene kũu rĩu ona nĩwe wahethire mwana ũyũ tondũ mũtumia mũniarangu na rĩu ũrĩa nĩ ahoririe thimũ yake ngeragia kũhũra mteja we rĩu rĩ we no mwana ndakĩrĩ handũ ĩrĩguo mwana ona ndarĩ na thĩna ĩngĩona nyitĩtwo nĩ meciria ũguo rĩ nĩkĩ ngarigwo ngũmwĩka atĩ rĩu nĩkona arĩraga ta ithaa igima rĩu nona rĩu ndigũ-concentrate na meciria marĩa rĩu ndĩreciria igũrũ wake nĩhambĩrĩria kũmũinainia ũmwĩroreire ngwĩka atĩa ndĩmwĩroreire ũguo tondũ rĩu rĩ ndarigwo thĩna ũrĩa wĩnaguo mũnene mũno nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa mwagĩire nake mwana thĩna ũrĩa ona ndĩnaguo mũnene ndirĩ ndera aciari akwa ũgetaga wagetire mamu wanyu kana baba wanyu mamu wanyu that is ndagetire mami ngwenda kũria mamu wanyu kana kĩrĩa pole ndauga baba wanyu mamu wanyu tiguo ndagetire mami mwene ngiraga ũguo ngamwĩrorera ũguo mwana ngamwĩrorera tu nginya ngamũtiga hau akarĩra ndaririkana no rĩu aciari aku nĩmakĩmenyire mamu wanyu nĩakĩmenyire nĩ wagĩa mwana ona ndarĩ amenya ndiĩ ndamwĩra ndagũkĩona ũmũthĩ hihi angĩona rĩ ona angĩona ndangĩhota kũnjũri tondũ rĩu nĩarona ruo rũrĩa ndĩragerera nona we ũye kĩrĩa pole sana nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũrakĩgerera na ũndũ ũcio wĩnaguo no nĩ ũrĩa ingĩkwĩra rĩ mwana ũyũ ndarĩ na mahĩtia ona hanini ĩtiguo twambe tũmenye ũguo ĩtiguo rĩu mtoto ana makosa hata kidogo na mwana atarĩ mahĩtia rĩ
no ona tiko kaugire ni karenda guka thi eti gwikora gekorire uguo ri gatiri na mahitia na ndugagatuire ndukakaigia thi ati weterere karire tondu gatiri na mahitia. She is very innocent. Nona ni mwana very innocent. Another thing wagire mwana nomo. Nona mwana nomo nyono ngwiciregio kunjira atiriri ona mwana wakwa ari ahana but I'm so happy kuigua mwana ucio ni mwega enomo ithiguo na ndari handu na niguo ndona geka ire tugathaka ma ma niguo gegathaka akiri kaire tugathaka muno undu ucio ngi ni riri ni kuringana na ni uri ngiuga ri tondu tari ona ko muiritu ucio ka tukumeta muiritu ka ni mundu rume ko hindi yo ari muriu akomire nawe na ore we muthenya uyu ungiukire ukore atiriri hayai kurathire niguo ni ungiamenyire ona ni ungiamwiciririe ndungiciririe niguo what I think tondu Ngai ni akuheire mwana ta imagine Ngai areka ukue ihu riu mieri yo yothe na wahe mwana wega hatari na complications na mwana ona akioka mugima hatari undu wothe. Does it matter kwenda kumenya mundu uria wakuhire mwana uria hanaga kana uria tahanaga? Ndio na tondu cio ina bata rutigane we ungiciria undu ucio wone uria ngera muciari wakwa na ona ndirona muciari ta arabatara ona gukorwa akimenya ati uthio mu explain rio mwire gwathire mwana ni okire na ringi na baba one agikire atia ni tohitanirie. That is enough. Tondu mwana ni okana ni kiheo na ko Ngai ndendaga mwana we aciarwo ndangiaciarirwo wanyita nona tondu Ngai ni ahuthagira njira nyingi muno ri nguhe oka example kanini ri na ndikukenda kugathiririo ndu wothe muru ri ndio kana rwa wathoma rugano rwa king wetagwo King Solomon rwa igwa rwa King Solomon Suleiman Biblia-ini rwa igwa ungimenya kuria King Solomon aumire ri aumire kuma kwi muthamaki wetagwo Daudi ri akiona mutumia we ni akimwiririria no anyita wa mundu wetagwo Uria na Daudi agibanga uria Uria akuragithio akioya mutumia uria agituika wake makomari akigegu mwana ucio wa mbere agikua na mutumia uria ari to hari ngiri hau niho aciarire Solomon etiguo uguo ri out of process yo yothe ri waciarwo muthamaki no nyida na gutiri mundu thiini wa Biblia na thiini wa thi gutiri mundu uri wakorwo na ugitoria wari nao na Suleiman na tondu mwana uyu no ko Ngai abangite agoka na njira iyo na witikie ona ko ni mwagire na mundu ungi utangiakigire mwana uyu no uguo ko ni mwagire na mundu ungi ndungiagire mwana hano uguo ri so long as Ngai ni etikira kiumbe kiu tondu Ngai atumire ogi niki na ile hatiari no hoti wako wage kugiu etiguo haya kwali no hoteke kuagia mwana uyu akue kana ihu riu riume etiguo no mundu ucio mothe matinekeka no he mundu mamwe mundu ayuragia niki tondu Ngai ni endete mwana wake atia aciarwo na angikorwo njira ni ugite agaciarwo nayo ri ungiahotire kugiririria atia ni ungiahotire kugiririria undu wothe haya undu ucio wothe wekikire ri we uguo wari ungiahotire kugiririria atia hatiri niguo uguo macio ni mutugaga atiriri macio ni maundu maria mahitukire na angikorwo ni he undu njugaga na ingera gukumiriria ndutigene na macio mahitukire uguo gwathire ndutige gutatindo gitariria ndu uramatariria ki
ndumwire uyu mwana neciarirwo kairitu gathaka na riu ri ona baba wao na mundu angikuria no ucio rakinyira baba wao muno tiga hiyo muciari na no muciari ugikimwira atiriri baba wao ri ndimenya kuria thire tondu na wari uhoro wa muthenya ucio tuonanire nake muthenya umwe no ndio kuria thire ni undu uriku ngi urabatara gutariria we na ni toyo guikara na thiri cia mwana waku mwana uyu aneneha no ukamenya kana agitwo ni ucio kana agitwo no na kairitu kuna mtu atajua ona akenda kamenya no we umwirire na kairitu gagukura wega ye kairitu gathaka kagimare na ndwe gagatuika ki na reke ngwire no na ciana nyingi cigeragira maundu ta macio kana ukaigua mwana thuru guciarwo kugerera maundu uguo ukaigua ni kwagia na to challenges ta tu makoragwo me andu they are very great people in society Ngai amathuraga mari andu anene muno uguo uyu no atuike mundu munene muno thiini wa society ino ukaheana garugano ukauga ni makana gaka ndakaroraga uguo ge kanini kaigua ta ingi gaita gakue nona uguo mwana uyu ukite na gitumi na Ngai onire we niwe ukukua mwana uyu tawe urie hindi no Jesu aciarwo ri utiari mundu ungi thi ngima tiga Miriam ne mamu wa Jesu takwate Mary etagwo Mary kwari na atumia ingi muno aigi ona itoga nene no athurire Mary we niwe unabeba huyu mtoto no nyita agiciara muhonokia wa kirindi nona riu we nawe Ngai no kwa thurire we no gakua kairitu gaka no gaciare no karere tondu ni ndirenda taru taini uria kairitu kuma ge gathaka inu irakona haria nginya we ndakwira mwiroreri ungiona kana karia ke haha no hari tangiona ni uthio wako haha ni keru wega kairitu gathaka keru ta nyina mwana ucio Ngai aratumire umugie na gitumi na arona we niwe wagirire gwika atia tondu reke ngwire no horo wigie gukua ihuri kana kugia ihuri ndukoragwo wi horo wa itheru ungithi kwi mutumia utari wagia mwana mutumia wikarite kihiko-ini miaka 10 atuire thaga mwana na ndariona no ahota gugutariria uko ndirakwira umenye ndukoragwo wi horo wa itheru na hanini na ungikara na mutumia to cio thi agutaririe kana gaka ona ndugi ungiraka embrace ukawa Ngai taru nguhe example na no example ndiraheana ndikwenda mundu ateke undu ucio serious tuge ko ikarite miaka 10 utare wagia mwana ri ukahika kihiko kia mbere ukateo ni undu wa kwaga mwana gia keri gia gatatu uyo ukiothi na kuo uguo mwacamanirie na kandeo kana mwiritu ucio akuhire ihu gia mwana ni ungiraria maundu ta macio raria tha ici ndungiraria riguo ungirona Ngai giki ni kirathimo woi gaka ona ndikera mundu kuria kaumire ma guikara na koguo ndikamenyereire tondu mwana reke ngwire uyu ni muoyo na ni Ngai ringi scientist mugaga ati mutumia no nginya akorwo hana muthuri no ni Ngai uthiaga ugeka maundu macio mothe ona ucio ringi utari na cia kuigana no Ngai wigite atia uria wina you see ucio wothe na mubango wa Ngai my sister ndugakire ringi uge atiriri mwana uyu ndiraigua ta ingimwika mwana uyu ndiraigua ta ingimuita mwana uyu ndiraigua ta ingimuikia mai-ini giki ni kirathimo na ni njuri ugetiki ugu ndakwira this is a blessing no na mwana uyu agikamenya undu ta ucio riu ko ni ta tha ici tuge ko ni ta tha ici hindi no turi riu mera maya ma social media mwana ucio athie handu media uge riri keindi mwire ni baba mutumia mwana ucio no guturendia gitirendi bururi mugima na muturire wake ucenjeria handu hariku riu ri kuga maundu macio ri hihi wiciritie ri na ni ndiraku understand tondu wi mundu ni kwenda kuhinga destiny ya mwana uyu na shaitani ni ahuthagira ni destiny ni ki ni reini iria wigirwo ni Ngai hari ukugerera uguo nginya utuike kiria Ngai endaga riu ni kuri maundu maingi muno mokaga ma kuhingithia destiny ya mundu na riu ungiciria undu tocio wita muciari wa mwana uyu ri mwana ucio no kiria wendaga kiria Ngai endaga atuike no akieheria mugacira atia na Ngai
no ko Ngai aciri atumire kana gaka gaciarwo gagatuika kaumenire kana ikuru kana ga vice president kana ga president kana gatuike ka manager kana ne muno ga bengi kundu ucokeru Ngai agaciare na mubango ucio nera menya atirire mwaka fulani ri guku tondu maundu mothe Ngai akorwo abangite ucokeru no akeheria mubango-ini ucio wa Ngai mukierana atia na Ngai my sister ndo na hena cira munene muno uguo ri mwana uyu ndari na mahitia no na ndana ciarwo na mahitia gutire mundu ciaragwo na mahitia no anyita na uma ni atike muoyo reka tu gathaka na Ngai niwe arahuthirire ni getho gakuwe riu wagirirwo kuonaga undu ucio tatiriri Ngai aratumire undu uyu wikike niki Ngai aratumire ngue mwana uyu niki no anyita and through that urionaga mwana uyu ekirathimo muturire-ini waku ukarere wega agakure wega in fact riu gaka nginya ni kare wiwa gakirira ugakahiukira ihenya ugakoya ingenda kana gakarire ma ugakongithia ukihitia wone mundu agithaka nako ukaigua ruo wita muciari okoro ni guthoma gabunganga ne gathome karikie tondu ndui ni gikio Ngai arakuheire no anyita uguo ni ndikwenda woyo ndu cio in any negative way kwambaniriria na thaa ici ambia kuona rukwaya na njira waigua ngigutariria na wawoya uguo ona mwana uyu Ngai agikuhingurira njira nyingi muno ni undu wa mwana uyu taru na ithe nguria atiriri tigane mwana uyu ni ungiikarire gite kiu twambiriria hau riu ndigire ndona na mundu ta ona ni rugano ruothe wa heri no ng'ano cia kawaida kindu kiria itumire ona kiratumire nyende guthikiriria makiria ni undu wa mwana uyu no na ru kirathimo giake haria kiambiriria uguo tigani uyu ndungiikarite hau no anyita ona ndungigakinya studio ino tigani uyu ndungigacemania na andu areru gucemania na guku tondu ru kwambaniria na thaa ici ukuigua kihurirwo thimu ni andu my sister guteithika kuria guteithika kugerera andu aya uguteithika ni undu wa mwana uriku we ndurona kiugi kirathimo ni urona gikira aria kirathimo ni urona gikirathimo iti kirathimo uguo ri kwenda ru wambiririe kuoya undu ucio na njira iyo wambiririe kuona hihi ni kirathimo Ngai arandehire muturire-ini wakwa ino ni opportunity kwi maundu Ngai arenda kuhingurira kwi kundu gukinya utangiakinyire ni undu wa kairitu gaka ndakwirwo ukahingurirwo mirango utangiahingurirwo ni undu wako gaka mirango ta no anyita ona ko gaka gagatuma kaneneha gakwiraga mem tuingie huku na tigithwairi gagakwaragiria githungu generation ino ti yakwaria githweri no anyita gakwiraga ugagakora ge kundu ofisi ya bata muno andu mabangite raini ukaigua meretwo meherere he mutumia woka kiu ni kirathimo na no nyende riu kwambaniria na thaa ici u embrace kaundu kau mwana uyu take care of her she's a blessing to you she's unique she has something in her na Ngai niwe aratumire ukue mwana uyu ti murimu atigiirwo imagine atigiirwo murimu ndo njira no wathimirwo no gikoro wi sawa tucokerie Ngai ngatho tiraririo horo wa murimu ungitwa ko define mwanari ungitwa ko define mwanari uigwe mutumia na araheirwo mwanari ungimu define etakirumi kana kirathimo kana thina kirathimo ni roigwa andu maiguite haya ni muraigire mutumia ria wana haria na araheirwo mwana ucio kai Ngai amuthuire atia akamuhe mwana ndika no nyita ungiigwa mundu ni araheirwo Ngai kai mutumia ucio Ngai amwende atia nyingera muhire kana gakairitu we kau kagene kairitu kana kahe taigua nginya Ngai ria gutukaniirie akuhe kahe na kairitu no na riu hau nginya Ngai ni ahotete ku balance akuhe kahe na kairitu uguo ri maundu macio ndakwira ri kwambaniria na thaa ici ni ngwenda riu umecirie muno mwana uyu ni ithe ndari sawa we ndi wena ciega igiri ta imagine wakarora uguo gakenaga
ni ke itu ko ndakona haria ndakena ndo ni ndo ndikarorire no rege gathaka nona ona kage kirathimo na umenyage undu ucio Ngai arawikire na arona niguo kwagirire na ti murimo arakureheire etiguo ti ndwari nduri thibitari tondu ko ni ke murimo wagire ri ona tigari una murimo ucio ndo makiuga wa mukingo tondu ni kuri mirimo ingi kire miuru gukireo ko muthenya ucio mwakomire na mundu ucio ri tuge ko ni mirimo ingi sambazagwo ri ko ni kimurimo okira gigutigira uguo ri kinene ri kana mwana ungiugire atia kira ndware ri ndikafa mwana kiwitore kirathimo no nyita uguo ri maundu mamwe ni riu maundu ni kwi maundu na itaiciragia tareke ngwire undu umwe taru ni undu tocio undu wikikite okay ndireciria njike atia riu na ni kuri maundu tagiota ku reverse ati nyambie gwiciria uria ngathi kwira andu aki andu maguteithie naki acio rathi kwira uramera magucambie mature maugaga morotaga mwana waku ndutigare nao ndoreke mamenye we no wagire mwana ithe wa mwana ratiro gitariria wake kare atumia na kare ciana cingana cikurite citoe maithe eti nyingi a lot of now they are great people, they are doing very well ona ithe ucio angikiciara mwana na mute kure ndikenda gukuigua handu we ungika ati reke tukenderere kirathimo giki Ngai atuhete ona yo gakenagirire na ni undu riu wa maundu macio mangi mothe ukigereire pole na undu riu gwika ni ambiririe riu kwitikira na ambiririe kwenda kana gaka muno makiria we ndukareke karire ringi kokithie nyundu icio nicio Ngai aronire ni njaga nicio ciagirirwo konge kagirwo konge icio tiki icio ciaku nona yes kongithie karore wega kame sure ni karia gakinya guthie thukuru kahangire gathie thukuru wone uyo gatwika thiini wa society no na tondu social media ni gugitura miaka mingi rugano ruru gutura gukuri hindi ona twakorwo ringi no tu tigukorwo turi akuru muno ri ugakiririkanaga ugacokagia thutha kona Ngai mata imagine mwana wakwa ndendaga gwika riu nona no ntwanyitana hau ni ngwenda heane namba yaku ya thimu haha ni undu wa challenges icio rakigerera ri mundu ungienda go support na diaper ni taru ni gukugurira diaper packet imwe no anyita ni gugatikana ikare gatari diaper mundu ungienda go support na karia na sukari ungienda gukurihira nyumba mieri igana ona kana hihi angienda gukuhe kindu uhote kwambiriria kawira gaku uhote kurera kana kariku maundu macio magi mandutigana namo hatu kirindi kiaremire Musa inya Jesu kiria gigiteithia gikimwambithia ni urathi gutariria ati kuria ndarutire mwana ndukende ona hanini niguo na ndukanerwo ni mundu ati kana nginya mundu erorere kanu mwana uyu wagirirwo protect ta muciari nona go uria gukwi protect ka tucui twayo uguo wagirirwo mu protect uguo mundu agioka kugambira ngai hau ai anyway era namba yaku ya thimu na maritwa maku no hi undu uria we uraigwo kuhinyiririe muno urenda guteithika naguo ri wire andu aya eroreria kwa tafadhali ndamuthaitha tu mundu ungihota kurugama na mutumia uyu na njira yothe kana ni financially ciugo cia kanua ni cirabatarania muno to advise her ikiahene namba yake ya thimu na onake ni ngwenda atwire kaundu karia hi araigwa kamuhinyiririe muno tucoke turikie ni uguo Yabi na thimu kwiriria karimu waka 0706 85 37 90 0706 85 37 90 maritwa no ikuruta Maritha Ngigi tanjira ni kaundu kari kuregwa gakuhinyiririe muno tundu tutatu turia tukuhinyiririe muno undu uria urahinyiririe muno ni muno ni stress ndenda mundu yani
modo ungehota kunielewa yani kunjaragiri maigi nikuo ona kaundu kangi ndoke ni mwena wa irio yani na riu ndirathi wira maundu ta mau kana riragatwara kliniki ndigatwaraga kliniki okay riu ri maundu macio mothe ri Ngai ni agutema njira nini nyendaga ni mundu eragira mundu kirioi riu ni oigwa ngigugwetera Ngai tondu ucio niwe njui no anyita na maundu macio mothe wauga ri Ngai ni agutema njira haha mundu ugukiaraniria na mutumia uyu kana mundu ugucomment thiini wa video ino ni wega ukimenyerera ngoro iria huthu na kuroraga mundu hari ari uguo okorwo ni ukumuhurira thimu tiga kumuhurira thimu ni ona ni kuri andu magikiambia ukuhurira thimu hamambe ukuhe matuhu ma wendo ati riu ni no ngohote gukurora wega na mwana ucio right now she is not okay what she needs tumwaririe meciria make mambe mahone tumuhe time wega ndukamwaririe murume kana umukume kana ukiuguo I know you are getting what I'm saying todo apart from ona gukorwo mutumia uyu aciarite kana ahetwo mwana to uyu na njire ya rauga ri mungirora andu aria moe mutumia muciire atumia mari jire me maundu maingi muno na nginya ni marwaraga depression yona magite mwana na njire ya na do the right people kana ringi na mundu rume okora mutumia ni agia depression no anyita kana ni makoragwo na maundu maingi muno hindi ria mutumia eka stage ni kawugo gociire uguo ri no kukenda murore maundu macio mothe one thing they are so emotional there's a lot of things happening in their body mwiri ucio wake ni hindi riu ringi uragicoka tondu kathakira mundu akuite mieri kenda mwiri ucio urathia okirekanagio gikaga riu ni hindi na no igwa no mieri iri uguo tumumenyerere tukiaria mwaririe wega muguide wega gikorwo no hote kumuguide mwaririe wega cancel her meciria make macoke wega na tukimunyitirire mene wege yothe tukuhota na ni njui Ngai ni aguturathima muno njuge Ngai amurathime mugethi gwika uguo na ni tumwendete muno makiria na mugie na ihinda riega asante sana thank you hello guys how are you doing I hope you're doing good muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucii waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndinacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno
okorwo ni ma petrol station maihũire gũkũ ona wahuta mamĩkawa marĩa megũkũ nĩ maingĩ nĩ ndĩrona KFC nĩ ndĩrona chicken nini cirio gũkũ wenda kũnyua kahũa at cafe ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket megũkũ nĩ ndona Naivas Quickmart kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangi nĩ haha rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranĩrie nawe ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria plot ici ciĩna ready title deed ũguo wagũra ni ready transfer wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau mwĩ karibu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313 karibuni sana.